Tugakena ni kunyitanira nawe miarahoko ino ya umuthi thiini wa mohoro gitao ni mwihoko witu ni warahukirio ro wega na muthenya waku ni muhoreru gakunyita ugeni mohoro-ini maitu miarahoko ino umuthi uyu ari gatano ga kiumia tariki ni 6 mweri-ini wa mugetho nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na turateithania na Nyambura wa Musha uria uikariire metha ya utauri na njira ya ciko. Twambiririe mohoro maitu. Ministry ya urimi ni thingatite nduriri iria ireithagia mahiu kuma rugongo rwa bururi gwitikira kuhimbiria urimi wa irio iria cietiragia riua inene na maige mahiu maria mekuhota kuramata niguo kuhurana na ng'aragu na hathara iria yumanaga na ikuo cia mahiu mao hindi ya riua na ng'aragu. Mwandiki mukaru ministry-ini no Paul Rono augite thirikari ni hariirie kuhura njeki aikari a county ici na njira ya kumahe mbegu njega, fataraitha na mathomo ma gukinyaniria urimi uyu. Francis Mwangi wa Wawira na ripoti ino. Riua inene rithiete na mbere na kugomera matura maingi na gucongereria ng'aragu ya andu na mahiu thina uria ugomeire kaunti nyingi cia rugongo rwa bururi. Arĩithia a mahiu nio mahatĩrĩirio na gĩkĩro kĩnene nĩ ũndũ wa kũũma kwa nyeki na ithima cia maĩ kũũma, ũndũ ũrĩa ũmacongereirie gũthama magĩetha kũrĩa mahiu mao mekũhũnĩra. When the drought is very wild and harsh, the livestock farmers suffers more. And when they are talking about food on their table, when there is no meat, no milk, or any related livestock item, they are hurt, and sometimes when their animals also die. Mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi Paul Rono ni oritie aikari ya kaunti ici kwararamia meciria na metikire kurima irio iria cietiragia riua na maige mahiu maria mekuhota kuramata thengia wa moritu maya. As farmers, there are quite a number of opportunities and plans and programs we can utilize to really step up and improve on our farming practices so that we can enhance on production. We can also conserve our soil. We can also reduce on post-harvest losses as we improve on our food security program. Rono augite thirikari ni kumateithia na githomo, mbegu hamwe na indo iria irabatarania, kiuga undu uyu ni uguteithiriria kuhurana na unyihu wa irio matura-ini macio. One of the greatest learning which our farmers here